mwirori mutaratara kana ikinya nigo utuaga utheru wa kindu. Mutaratara wa kugia mutumia ni ugathi ukamwarithia wega ukamuinukia. Mutaratara wa taito ni uriku? Twigire thiini wa ikereka ria kumenya watho tukorwo tukiaria ciigie mutaratara wa kwiguatira taito. Mwirori ikereka ni ria kumenya watho twina wakiri Macharia oregi na muthenya umuthi wakiri tondu tukorwo tukiaria horo igi mutaratara o we no ekunjira taito tikarata thiri mutaratara geithia mwirori nigetha amenye mutaratara ndamwira ni uriku. Mwirori wa Kameme TV we mwega ya oregi ritwa riakwa ni Anthony Macharia wakiri Nairobi na ndutagira wira na kambuni etagwo K Macharia and Company Advocates. Thirikari ni enda ukorwo ikiheana mugunda hena kaundu keho karabatarania hindi ĩngĩ ũkĩgweta horo igi mutito wa karura mutito wa maundu macio mothe mugunda wa thirikari mutaratara wa thirikari ukorwo ikiheana migunda ĩno ni uriku? Tene tutanagia na katiba ya 2010 migunda ya thirikari ni kwariria etagwo trust land neo mundu wetagwo president aki exercise hinya wake ta president. Trust land ni mugunda taina mugunda unyitetwo ni thirikari handu a Kenya. Mugunda ucio unyitetwo ni thirikari handu a Kenya ri niguo wagayagwo na njira ya kuga president no akuhe kana no aheane mugunda ucio no migunda iyo ndiaheanagwo ogetha andu maheo. Watho augite iheanwo gwika maundu ma guteithia maundu ma muingi. Ko president oyaga akuheaga nyamu etagwo allotment letter na allotment letter yo no binyagia ngiaugire mugunda ni waku ugaitwo ri uririhaga igoti rigana rĩa thirikari na hari mutaratara uria wari mwendekithie ni watho wa kuheana migunda riku. Mahetia maria monekire ni ati allotment letters ici wakorire nginya ni irathondekerwo kundu mundu akauga ndaheirwo kana ukaheana nginya migunda etagirire kuheanwo tondu wakoraga mugunda ta wa ADC farm ni uheanirwo ta uri mugunda wa thirikari no mugunda ucio wa ADC farm ni uhetwo already ni muheane tondu thirikari ka president agio kuheana migunda iria tari na mwene iria tari miheane. Riu kuri honge cia thirikari ta ADC borithi jera macukuru mithemba mingi na mititu na reri wakora ciothe andu ni mariganirwo ati icio ne jiguate ne heane tari. Tariu nguhe example ya mugunda ta wa forest. Migunda ya forest ni ri mutaratara uria yagirire kurutwo kuma ruhonge-ini rwa forest agikorwo ni hari undu ukwenda gwikirwo ya mutitu tondu wa mugunda ucio wamba ukorwo wikitwo ngathiti-ini okerwo uyu niguo mutitu na ngomakie bwana Njuguna mititu imwe yaheanitwo etitwo mititu forest o hindi ya muthungu wakora ni kwari na order in council yaheanitwo 1930 1940 kindu ikauga guku ni mutitu na ni mingi muno ta Karura Ngong Kiambu Marumanet kundu kuingi nginya Taita. Riu migunda iyo yagwetwo uguo ni riria twagwo nyiteire wiathi nayo ni acokire gukiheanwo nyamu cietagwo legal notice riu ikirehwo ada Kenya government kuga nigetha ugae mugunda wa mutituri no nginyagia wambe uheane notithi ngatheti-ini ya thirikari na ni minister uria in charge wa mititu wagire gweka uguo. Aheana notithi iyo ya thiku 21 ri ithuĩ tumire tuge kana twetekira ki kuheane mawoni maitu. Twarikia kuheana mawoni maitu thutha wa thiku 21 ningi anirire ringi ya kuga riu mugunda uyu ni twacenjia mihaga kana ni twagaya gicunji kiigana ona na wanyihanyiha na twagaya gicunji kiigana ona gicunji kiu nakio giarikia kiheanwo kuringana na gitumirwo kuringana na uria no tigio igite ndungikora ati tondu ni kagayo riu nawe wihatiriria ungiruga ikinya rimwe ria mauri ona taitwe ngicoke heanwo
tondu riu warikia kucenjia mititu wagire mugunda ucio woe utwarwo kwa Commissioner of Lands nigetha riu mugunda wikwo survey na deed plans ciume nigetha taito iheanwo no taito icio ndia ungiruga ikinya rimwe ria mauri ona unginyitira taito nduri taito winayo na ona igoti macira ta macio tondu mathiete igoti-ini igoti niri rugamite rikauga ati iratathi riria ritagwo taito tirio taito taito ni mutaratara kana makinya mau nigetha ukauga wina taito no nginya wonanie kuma haria kiambiriria mugunda wari Karura Forest ukianirwo ni ukugayo ukigayo ukigitwarwo makinya macio mothe nginya ukanyita nginya ukanyita taito andu aingi mathirio makiheo taito tondu ni kwa ndikirwo karua ni mundu akiuga ni tukuheana wakora ringi waziri ni ugire ni tukuheana no ndaheanire notice ya kuga ni twaheana kana ni tweheria mutitu riu makinya macio wakoraga ni mara tuma taito nyingi ciake ate kana ugakora mugunda wagayagwo nigetha wakwo ceceni ya guthoka ta riu ni wonaga kuria Karura Forest ni kuri nyumba itagwo mazingira kuria CID ikoragwo ta riu koyo yakirwo mukawa iyo ndingikoya ri ihuthira riega akwa akirwo mukawa ni mundu kiumbe no na yakagwo iri headquarters cia ministry ya mutitu no thirikari ikioha ki borithi ni undu wa gukorwo uheanitwo kurutirwo wira wa muingi riu mugunda bado no wake ni urahuthirwo na maundu maria magirire to maundu macio ni marateithia ki muingi no ndungigikira wagicenjagia maundu kuringana na wendi waku wakiri he mutaratara ungitheria mutitu kana mugunda wa thirikari kuma hari thirikari utuike wa mundu kiumbe ni hinya tondu migunda ya thirikari uria katiba ihana ndungihota kwegaira mugunda ume wa thirikari utuike wa mundu kiumbe aca koguo ari othe magikorwo makiuga mena taito ici ni cia kungo maikarite handu haria hetagwo getawate quicksand no ndakorwo the hangihorokera iyo ni thiini wa mutitu no wakiri ni kuri migunda ti mititu no ya thirikari ni kuri kundu tugitaga tuge handu hari hakwo reri kana ceceni ya reri hau hatiri miti gutiri undu wa kugitira gutiri urabatarania ministry no ya kurugamira mititu ino itari no horo wa kuhutia maria maturigiceirie ri mutaratara ni uriku wa kuheanwo kuri kuria kwagi guko mugunda wako tariu mugunda wa reri ri no uheanwo na ni reri na njira ya kindu gitagwo surrender no surrender yo no nginyagia yonanie mara surrender niki tondu mugunda wari wa surrender ni kuga ni kucokia ka kuneana uhuthirwo tutirabatara na ndungi surrender unengere njuguna no nginyagia surrender mugunda wari wa muingi ndungi surrender kwi uhuthirwo ni mundu kiumbe aca wagire ucarendo nigetha uhuthirwo maundu-ini ma guteithia muingi tondu intention ni ari gugatongia kana kuhe andu ciumbe indo iria cia muingi indo cia muingi ciagitumirwo ni undu wa maundu ma muingi wakina giki nguria ni undu wa ituginya cia thirikari iria ihotha ici ya Jubilee ni mamurikite mwena wa waki wa nyumba ta kumwe gwa kuria mangienda gukorwo makigacira no makauga ati thirikari ndiri no hoti okuria kanyumba ici ciothe irendekithia ni marenda kindu kiria tukinanagia PPP public private participation thirikari ina migunda yo tuga ndifataraga kana niyo inyitete interest he watho ungirorwo kana he undu ungiuka thirikari yuge ino ni tukunengera kambuni ina ya andu kiumbe no makorwo magiaka nyumba cia gukomborithia kuri muingi na njira iho heno hoti heno hoti tondu riu manyumba maya marako kunina thina wa manyumba ri tagu ngithie mitai-ini mingi ya Nairobi ta Shauri Moyo Bahati na kuria kungiri kwina migunda mingi muno itarahuthirwo uria kwagiriire kuu nikuo thirikari yukaga ikahe mundu kiumbe wira wa gwaka wake nyumba cia bei kuhoteka ni muingi urihie kahinda kaiganona no arikia kuhuthira kahinda kaiganona acoke weke atia utigire thirikari
no maundu macio matingĩkwo gũtarĩ watho kana gũtarĩ na ngirimiti iria ciagĩrĩire, na hau nĩho tũrĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mĩgũnda kana ũikaro ũgĩe goro mũno nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ga gũkorwo atĩ tĩri wa gwaka nĩ watigĩirwo kũrĩ andũ kĩũmbe, koguo supply ya mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩakwo rĩ ĩgakorwo ĩrĩ thĩ mũno gũkĩra bata. Andũ nao mĩgũnda magatwara mbei igũrũ tondũ kũrĩ na bata mũingĩ thoko ya mũgũnda ĩyo. No rĩu thirikari ĩngĩrekereria mĩgũnda ĩyo ĩnayo yakwo nĩ andũ, rĩu bei ya gwaka nĩ yanyiha tondũ nĩ weheria bei ya tĩri. Weheria bei ya tĩri ũraria ũhoro wa mahiga na mũthanga. Mahiga na mũthanga itirĩ goro gwaka nyũmba. Harĩ nyũmba iria nyingĩ ciakĩtwo gũkũ maybe over half the price nĩ tĩri. Koguo weheria bei ya tĩri nyũmba nĩ yakate, nyũmba nĩ ciagĩa raithi. Wakiri no gweta ũhoro wĩtwo bata wa nyũmba na bata kana gĩkĩ twenda gwaka nĩkĩo tũkorwo tũkĩmũrĩka kiumia gĩũkĩte. Mũthenya ũmũthĩ tũhũmũkĩre hau tũkorwo tũkĩrora marĩa tũkorwo tũkĩgemia nyũmba citũ makĩria kũhũthĩra kĩrĩa twĩna kĩo na moko maitũ. Muthenya wa umuthi tuga tugemie thingo citu. Tugukorwo tugithondeka mbica iria ungĩhũthĩra kucuria rũthingo-inĩ rwaku nyũmba au handũ o hothe. Ũgũbatara katoni, karatathi kagemie, magathĩ, gĩtambaya kĩa nguo na glue. Iganĩra katoni ciaku iria ũgũtinangĩtie hau gabere na ũcorere ihũa rĩaku. Oya magathĩ maku na ũtinĩrĩrie mũcoro ũcio waku. Oya karatathi gaku ka magemio na ũkunĩke katoni ĩmwe ĩrĩa ng'ima ũtarĩ ũratinia. Coka wĩigĩrĩre katoni iria ũtinĩrĩirie hau kabere na glue. Cinyitithie wega. Na torĩa ũrakĩona twĩna ihũa ritũ. Kana mbica ũngĩhota gũcuria gwaku rũthingo-inĩ. Mwirori twahingũra bathia no horo wĩgiĩ bathia kuma kũrĩ horo wa bathia tugathiĩ kũrĩa Naikuru, na kaingĩ nĩ ngwĩraga Naikuru nĩ kuo mũciĩ, tukaingĩra mũciĩ wa kaka James kana harĩa umithio wakĩo kiumaga. Ũyũ agatuonia gũthondeka mahiga maya, atwĩra ona thogora wa mahiga maya nĩ mũrore. Ũyũ nĩ mwanake wagĩ gũkorwo ũkĩmenya. Kumania na hau tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmenya watho, tukaria horo wĩgiĩ mũtaratara wa gũkorwo mũndũ akĩgwatĩra taito macio mothe, iruga rĩa ng'ũndũ na ũikaro rĩgakinyanĩra. Na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a handũ-inĩ ha andũ arĩa othe tũkinyanĩirie tabarĩra ĩno ngakiuga nĩ wega tũcemanie o rĩngĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa kana thinacara na nuthu, no ngaikwĩra tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa gatano ciĩgwĩtheca thaa 8. Ngai njega.